a result of the pain that we are undergoing. Praise the name of the Lord. Sio hatia kukosa nguvu. Sio hatia. It is human to feel weak. Dukana kore mundu ena kieha uone toragite mundu. Mundu agitindikwo oragira kuri andu ao kana kwao. No ugakora ku ubatie kurira ni kwa thina umite. Mundu agitindikwo na gukunja uragio ri kinya muciiri ukomere githuri kia mwendwa waku ngoro ehorere. No githuri kiria ubatie gukomera nikyo gigwikirite nguraro. Okorera ku ni uge ta Paulo nie ne ndirutite gukenagira uhinyaru wakwa tondu riria ndi muhinyaru hindi iyo niguo ndiheaga hinya nigetha hinya wa Kristo woneke iguru riakwa. Ngai arorekaniria mukahinyara mukoimira muri ahotani mutateithitio ni mundu nigetha andu mone hinya wa Ngai iguru rianyu. Praise the name of the Lord. Wigo kanitha wikarite oguo muthuri nginya arenda kurora kana wi kanitha akona kamera yagerio hari orika uri ohoreire uri wina ka Biblia kona message WhatsApp muguruki uyu wi karithetie hau ta wi mundu wa bata muno na ndumuhitiirie tondu tokinyo wahitirie mundu nigetha o makuhitirie kuri mundu ukiraga na mundu tu o wa gukwagithia thayo na nduhititie. Paulo akoiga atiriri nie ni nderutire muno gwethaga hinya wa Kristo riria hinya wa koraga. That is the secret of being strong when you are in your weakness. Riria hinya wa mundu waga riria uteithio wa mundu waga geragia gwetha uhinyaru-ini waku hinya wa Kristo. It is only Christ who can bring comfort, who can bring happiness when you are in your time of weakness. Bwana Yesu asifiwe sana. Tondu ndoria batie guthengerera nigetha maguteithie ni wa makunyaririte already. Na ndukanecirie ati kwi ndi gokira unyarirwo ni mundu wi Mombatha. Unyariragwo ni mundu mutindanagia, murianagira, munyuanagira, mukombanagira, hau no thina uma. Usifikirie kuna mtu ako Bungoma atakuja kukusumbua. Utasumbuliwa tu na huyo mmekaa karibu na yeye. Hata wengi sahi kanisani hawakai viti viko karibu na mwingine, lakini kanisa likianza walikuwa na shida pamoja, wanakula pamoja, wanafurahia pamoja, wanakimbia pamoja, lakini sahi anakaaga hapa mwenzake huko kwa speaker. Na wale hala mwicho kwa ine komere hali mbere. Hii kalideti hala tanyi na Jesu muni wa mundu. Ni twakinyire level yo. When you are that moment of weakness, where is your strength? Paulo agikinya level kamutua maundu ma matire ko no ni mumenaga ni kwari ama gukora ni kwari mundu wari ahiki okanitha okiambia nakatoro ma out nakeru wow. I thank God I met you in our church. Before the year ends, I know we are going to tie knots and I'm going to walk you down the aisle. You are saying that you are gonna do it. Daimono siubuke. What are going to do? Daimono siubuke. Kana kororogo daimono eno roboka. Hiyo level tunafikanga. Level onetokinyaga. But as a Christian, where is my point of strength when I'm so low? When I'm so down? Praise the name of the Lord. When I'm so down. Likibithi Frank aria makunyaririte ugeciria gutengerera haria arataku nigetha arataku na ari makumiririe wathi gutengerera arataku wakora mararianira na aria magwikirite nguraro. And never trust anyone who eats on the same table with your enemy.
Usiamini mtu yeyote ambaye huketi meza moja na maadui zako wanakula na wanakunywa na wanacheka. Ndirarigite Facebook yako iratiriri. Ikarata Joseph. Andu kanitha-ini oni maje kuruta ikarata Joseph. Aria mamunyarire na makimwendia ri. Mamukinyirire Misiri. Muthamaki na makinya kou magithii na mbere na kumuhenia. Nowe aragia nao o akimenyaga ngoro cia andu ayo ri ihana. Nitukinyite matuko macio. Makuroraga andu ukamageithia mugatheka nao no ngoro-ini ciao. You know how cruel they can be. Praise the name of the Lord. Unajua watu mnakaaga nao hapa wanafikiria haujuangi mambo. Na mundu akioka akwire Ngai tuma na aithira na maretie ndeto ciaku Mrs. Njoroge. Ndukanaji kumuria ndeto icio mekwaragia. Murie why were they comfortable speaking about me in your presence and you are my friend. Kamuria andu acio mekwaragia ndeto ciakwa niguo mauma na thayo uriko na kuiganira kuriku makiaria ndeto ciakwa wi hau na wi murata wakwa. Praise the name of the Lord. Mutumia uraragia akingenia akiuga murata wake ri amuhurire thimu akimwira nyiname ngari ya nyemocie hindiri kuo muthuri wa Australia nawe erojingi na ne dame ona rojingi nere yare ona wenda goka oka epaketo rojingi ne. Mutumia ucio akimwira ihoirwo ni muthuri waku. Muthuri wakwe guko ni muthuri waku hoire ngari itu. Because nowadays if you want to be strong, guard your heart. Wenda kutura wina gikeno na hinya, guard your heart. You are the landlord of your life. You can hire, you can fire. Na wenu wewe ugetekeria no now ugukinya ngoro-ini ino yaku ikira gicungi kinene muno. Don't allow anyone and everybody in your life. Because murahingurira ngoro muno. Na the more ahingurira andu aingi ngoro no guo the more ngoro iyo irenyura ngo. Tanu gathi cemana na muiritu ana date andu makiria matano. Ngoro yake ndikoragwo na hinya. Ona wagatandatu anditaga very fast. Ndakoragwo nginya na lesson ni agurukire. Ginya kumuhutia ati Niki Bishop, I love you. Yeah. Because you engaged many hearts until your soul became so weak that you can accommodate anything that comes on your way. Ni ngoro kwenyukaga niki muraina mahali niki dakinya ngako deti andu atano muraina ma. Yes, your heart is exposed just the same as spiritual life. Tanugatuiria wone mundu thamite makanitha matano, they are so weak, very weak, very weak. Kiria giatumaga aciari aitu makorwo mena hinya nginya wa kiroho ni gukindiria. I know some of you kuria maumire angimari akire nguraro otani tugicemania guku toro ni ndeithe wa andu aria ngurarie no ni gukora mundu aikarakara ningi guku ahona aigue keyboard ya guku ndiragamba wega umukore ningi na guku para hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, Mungu asiyeshindwa, hakuna kama ya neragia ndukura no wale bishop witu, hakuna kama yawe. There is no fun in hoping churches. You expose your spiritual life. Nikiora korado amwe matikora wona a strong spiritual life. No asiari itu ona kwarwa gwo kanitha. Toni ndari kanini muno ngiamurwo haria mbere. Baba nowe wanjiraga. Ona bara yume ndratha makanitha. Oka akanjira na murio umuthi ndwathi haria mbere. He kaundu kari hane katharita. Na hindi yo ni madathi kanitha ndakinya kuo. Ungedia kumenya kanitha itu ka nikurwo kwi thayo
Nĩ mũĩ mĩkwanjũ ya athuri othe yatigagwo harĩa thutha na ĩkaharũkio wa kobia ka mũthuri ũrĩa ũkire nako. No ũngĩakorire ndũrakora mũkwanjũ na harĩa thutha o mũndũ ena wake. Wakinyaga thaa thita ukona mwena wa baba witũ nĩ kũina maraina, aya angĩ nao nĩ kũhunjia. Aya makĩhotha arĩa nĩ wĩira mararuta. Gacoka ũkona ũrĩa ũtongoretie harĩa na nĩ ngũkũringa kĩmĩngĩ. Ũkaigua Kamau atoria ndikwenda ũrimũ, no aigua we. Rĩu mbara ĩriumĩra gwarũagwo. Mũthuri wetagwo Harrison ahũrirwo karingaringa gagĩikio akĩharũka ngingo ta chain. Akiuma njetage mũtumia wake, wa Mange uma tũthiĩ tũgũkĩũragĩrwo Jesu, uma tũthiĩ. Mũtumia akamũri tũthamĩre kũ, tũthiĩ Buru Gospel. Mũka akamwĩra niĩ ndire oima gaka na rwĩmbo rũkambĩrĩria, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo nding'ũri ici na kanitha ĩno twaigire. That is why they were strong in faith. Marũagĩrĩra wĩtĩkio na makarũĩra kanitha wao ona kũroa atĩa. Ndoragia baba Ngai, nĩ waharũkia Harrison karingaringa ngingo. Gwitũ nĩ kwarĩ mũndũ wa gũcinĩrĩra wetagwo Kĩama, akanjĩra reke ngwĩre kau no gatinirio na ngirainda, na athiĩ ha Kĩama mũgambo tu ũgũtũma agũrũke. Twakoraga mũthuri ũcio akometio ha Kĩama ũũ, haha tonyetio makonia ngirainda ĩrute karingaringa ngingo. Na Sunday geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũkora baba gĩka Kĩama we moka na igĩrĩ marageithania na ũrĩa marũĩte nake Sunday. No rĩu gũkũ we thikũ igĩrĩ kũgurario haha tekwĩrwo kaũndũ haha nĩ mũcirika nĩ woya indo ciaku nĩ ndigũthoma ku. You have never even get to that point ya mbũthe kũrũa. Mũkwanjũ wokaga ndĩ kĩgongona-inĩ nĩ indi harĩa mbere hatingĩragwo. Mũkwanjũ wokaga ngaigua ũraruma ta ndege. Thaici marakunya magatiga nĩ mona ihĩndĩ rĩa hoiti. Tene nginya nĩ kwarĩ mũcemo watuĩkaga akunyaga akĩhuha. Thaici gũtirĩ kũhuha, nĩ gũkunya na mwaki wa gas ũtonye makĩria nginya mũciĩ ũrarĩrio ciugo nĩ mũthuri ũkarigwo ũũ no mũndũ tweranaga I love you.